Itũra-inĩ rĩa Thamanda Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, arata na andũ a itũra magomanĩte kũhoya na bamĩrĩ ya Benedict Kabirũ, abitha wa borithi ũrĩa ũrĩire bũrũri-inĩ wa Haiti. Nĩ mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ na nĩ athire kũu kumia 15th July 2024 na kũrĩ mweri 26 rũcinĩ nĩguo ndahũrĩirwo thimũ nĩ sub county commander akĩnjĩra nĩ egũkĩte gũkũ mũciĩ, nĩ ndathiĩte niĩ kĩbarũa, akĩnjĩra nĩ oka na ndanangora na oka kũrehe report mwanake wakwa nĩ maratakirwo mũthenya ũcio kũu nĩ mathaa 7 thutha kũu kwani mweri 25 kĩndũ ta thaa 3 na ndagĩka 32 na nĩwe maretha. Nĩ thikũ ithano kuma rĩrĩa bamĩrĩ ya Kabirũ yaheirwo riboti nĩ thirikari ya kũũra gwake, ihinda-inĩ rĩrĩa marauga rĩkoretwo rĩrĩ iritũ mũno nĩ ũndũ wa nginya maũndũ marĩa maratwarithio mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Tũkoretwo na kĩgirĩko kĩnene na meciria maingĩ na tũkarigwo nĩ naku. Thirikari iratwĩra ũũ, tena social media andũ maratinda magĩpost ũũ, tukagĩa na kĩmako na kĩgirĩko. Twĩ nduma-inĩ, kiuge twĩ nduma-inĩ tondũ tutirerwo ini procedure ĩrĩa ĩrakĩhũthĩka. Koguo ithuĩ tũngĩhoya ta itũra rĩrĩ, na nĩkĩo wona ũingĩ wa andũ, tondũ gũtikĩrĩ yuragana ndĩkĩ. Korwo maheana report ĩrĩa tũngĩhoya thirikari ĩtũkinyanĩrie nĩgetha tũkĩmenye na nĩgetha onao andũ macote gũcoka mawĩra-inĩ mao. Mũndũ akũrĩkia gũthiĩ harĩa athiĩ wĩra-inĩ nĩ kũinũkagia itaha. Ũrĩa angĩũka hiana noguo tũkũmwamũkĩra. Koguo korwo no kũhoteke matũhe riboti ya naihenya gũkĩra tũtindaga gũkũ o mũthenya na tũtirĩ tũrona wena matumaini. Makaya mao mokĩte rĩrĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja anyitĩrĩirie atĩ mĩhang'o ya gwethana na abitha ũyũ no ĩrathiĩ na mbere. Tuko na officer yetu ule bado ako missing na bado tunazidi kutafuta na tumpata. Na tukimpata tutawajulisha pia. Riboti yo yothe ĩngĩoneka kana ĩrĩa monete ĩyo matarenda kũnjĩra rĩ, niĩ njetereire manjĩre ũrĩa kũrĩ. Menye mwana wakwa eha na mwana wakwa ikaire atĩa na mwana wakwa nĩkĩ, tondũ niĩ ndamaneire mũthigari, mũndũ mũgima na mũndũ ũrarũĩrĩra bũrũri wake na ndingĩamũgiririe. Kabirũ wa ũkũrũ wa mĩaka 34, abitha wa rũhonge rwa kũhũra mũriũngo mĩhaka-inĩ, akoretwo rũhonge-inĩ rwa borithi kuma mwaka-inĩ wa 2016 na nĩ gatagatĩ ka maabitha arĩa thirikari ĩtũmĩte gũteithia gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.